Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ wa itũra rĩa Ũjei gĩtũthua Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, honge iria irũmbũyanagia na mĩako nĩ ciyumĩrĩtie na kũruta notithia thikũ 30 nyũmba ciothe irakwo ciandĩkithie werũ. We are giving 30 days notice for those developments that are currently ongoing and have not complied or have been suspended for one reason or another for non-compliance, to ensure that they regularize the compliance and ensure those projects are registered, so that as a country we have a safe and quality built environment. Kuonekete mwako ũyũ wa Ruiru ndũrandĩkithĩtio rũhonge-inĩ rũrĩa rũrũgamagĩrĩra mĩako bũrũri-inĩ nĩruo NCA, na ona mwaki ndaroneka ithabu-inĩ rĩa thirikari. Ona building yore ndĩarĩ approved. Muno ũria NCA mwako ũcio ti registered now. Koguo na matirĩ na njĩra ya gwĩka atĩa ya kũrũmĩrĩra kũmenya atĩ injinia arĩ ũrĩkũ. Ũthuthuria wonanĩtie mũthingi wa nyũmba ĩyo nĩguo ũracũngĩrĩirie kũgwa, kuona ũrekĩrĩtwo tĩri ũtangĩhota gũkua ũritũ wa nyũmba ya ngoroba 9 na ngoroba ya mbere ĩrekĩrĩtwo cuma nyingĩ gũkĩra iria kũbatie. Rĩrĩa ũritũ ũcio ũrakĩririe kĩrũ gĩtagwo bearing capacity of the foundation, rĩu no nginya ĩke atĩa ĩhomoke na thĩ. Then warora kũndũ kũingĩ kũmwe na kũmwe kagoto karĩa kahũthĩrĩkĩte ũkona kũmwe gũtirĩ na thimiti wega. Thimiti nĩ very expensive, no thimiti nayo nĩyo ĩrehaga kũnyitana kwa materials. Koguo nĩ ũkona kũndũ kũmwe nĩ cement deficient, koguo kagoto kau ti kega. Na ũguo ndauga cuma-inĩ haha iranyitanĩra cia column na cia beams kũmwe nĩ ona gwĩtio ũguo nĩ ũkuona itie na specific area njega. Honge ici nĩcio irutaga mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo waki-inĩ, nacio thirikari cia kaunti ikarũmĩrĩra. Kĩũria gĩkĩyumĩria nũ ũrakoma wĩra-inĩ wake nĩguo mĩtino ĩno kũhanĩka. We want to start with the Kiambu County because of the rate of rapid developments around there, but of course this will also extend into other parts of the country based on the rapidness of construction. Ihinda rĩtakĩrĩte mĩeri na nyũmba 3 nĩ imomokete Kiambu. Mweri-inĩ wa 8 nyũmba ya ngoroba 5 nĩ yamomokire taũni-inĩ ya Gacie ĩrĩa yathiaga na mbere gwakwo na ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 3. Mweri mũhĩtũku nayo nyũmba ya ngoroba 5 yakagwo itũra rĩa Kino nĩ yamomokire ĩrĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwakwo na gwacokire kũmenyeka yabatiĩ gwakwo ngoroba 4. Onjoria hĩndĩ ĩno nĩ mahinyĩrĩirio kwamba kũgĩa na ũmenyo magĩaka manyũmba, kuona kĩhumo kĩnene kĩa manyũmba kũmomoka kũratuĩka nĩ aki matarĩ na ũigĩrĩrĩki. Akona ta thogora wa mwako no indo iria aragũra mahiga, kagoto, mũthanga na kĩ, akariganĩrwo harĩ ũgĩ, the intellect ya kuonania atĩrĩrĩ indo icio ikwenda itukanio atĩa, indo icio ikwenda ciĩkĩrwo atĩa. Koguo makaga kũhũthĩra professional engineers wega, makahũthĩra o bundi, to bundi nĩ akĩte handũ hangĩ na hangĩ. Thirikari cia matũra onacio nĩ irahinyĩrĩrio kũruta wĩra wao kĩhinyo, kuona nĩcio iroraga makinya mothe waki-inĩ wa manyũmba. Ataaramu ngiri 9 nĩo mandĩkithĩtio nĩ thirikari gũkorwo magĩthũrima mĩako gũkũ bũrũri-inĩ, na kũringana na honge iria irũmbũyanagia na mĩako irauga rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩrĩa Akenya o ũndũ ũmwe na thirikari cia matũra iramba kũgwĩra nĩ gũkorwo matirarũmĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.